ndona hena andu ingi maroria makeup ati daktari amesema glue koguo tucokerere hau uguo ni wo mundu ikare kimenyaga ati we kuhuthira glue igitonya ritho no thi na mbere no korwo gitana murimo wa kuimba maitho ndauga atiriri uhoro wa makeup ti wega ti uru gukorwo tukijipodoa kana gukorwo tugikira icio eyeshadows ndauga tugiciikira ri kindi kuri andu aria mathomeire professionals tondu wahota guthi gwikira kuri uria ciikagirwo wage gwikira uria kwagiriire ukore ni maitho rathukia haya ni gukoragwo na eye pencils murimu utauga atiriri ukara gukuguo edges cia eyelashes ici uguo ya shadows ici riu eye pencil ni ukoraga andu ni marehaka gukuguo thi gukuguo na riu murimu ura affect ni undu wa gukorwo gikoni kiraingira guku koguo ringi ungikorwo kiria eyelashes ni ya munyuka kana butu ni ya munyuka na ringi umenye hena maithori ni mararira na ringi hauma na rukungu kana eye pencil yo ura apply na kindu ringi ni cikoragwo cithondeketwo na nduramenya ringi ni taki uguo ringi ingire hau riu ni ugukorwo ikirehe infection